Theophilus TV, Murata wa Ngai. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu ciana ciatu iretu uraturwo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuiguire tha kigongona kia matu-inĩ, tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikaraba yande mose karaba yande. Tuiguire tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka aya Ngai twanegina merera reba shikaraba yande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Theophilus
Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, wĩ ũtonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio wĩ ũtheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurume na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai.
niwe Ngai. Nĩnjetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩnjetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara. Nĩnjetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩnjetereire kuona Ngai. Nĩnjetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩnjetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩnjetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩnjetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩnjetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Niwe ndehokera wĩra ũyũ. Niwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩnjetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩnjetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩnjetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩnjetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku. Ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku. Ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ. Ndũmakagio nĩ ũnene witũ. Ndũmakagio nĩ ithomo citũ. Na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũciinĩ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku. Rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no mationuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ. Ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ. No wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre. Mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩrawĩigua. Ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai. Wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ. Ndungata yake ĩkĩigua nĩ yetigĩra. Ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao. Na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengio. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru. No confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
aria tugomanaga na aria tugomanite muthenya wa umuthi niwe gwithurira itugi cia wira waku ihinda riri niwe withurire itugi cia wira waku werire Simeon Peter otoria ngano ethunguthagio igitaruru-ini uguo niguo guthunguthio gukuoneka kwa itugi cia wira waku ndeririria muno hatikagio no muokora uthamaki-ini waku kwiririria gwakwa ni hatikagio no muoko guoyo haka no gwitigira kwiririria gwakwa ni andu ayothe magutungate na manirire muno na moige Jesu ni muthamaki kwiririria gwakwa andu ane ndimamurire riera-ini ni ndimamurire kigongona-ini ngakenio ni mawiko maku tondu riu ndukoragwo hithite andu aku ndundu ngakenio ni hinya waku na uhoti waku ni tondu wi Ngai ndakwambararia muno muriithi wa riithi ndagutugiria muno mwene thayo na mwene hinya ndeririria kugwa moko-ini maku ndukareke tugwe moko-ini ma thu ndeririria muno kugwa moko-ini maku tondu moko maku ni maiyuritwo ni tha we ni wohanagira maita 70 maita 7 no thu ciohanagira maita 3 na ikanoga ni kuohanira arata mohanagira maita 3 na makanoga ni kuohanira aria muciranirwo mohanagira maita 3 na makanogio ni wohaniri no we nduiraga ngoro ni tondu wa kuohanira we ndwagaga hinya wa kuohanira nikio thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iraitikire mutharaba iguru ni ndagutia ni ndakwambararia iguru riri muru wa Ngai aikarite uthamaki-ini wa ithe nirio ndihokete ndetia araikame ihenya araikame mituki na araikaru ibara ndetio gitiri wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ngetikia Jesu muthamaki wa thamaki ni athamakite ndi guoko-ini gwaku Ngai ndi moko-ini maku Mwathani nie ndihokete thi ĩno niwe ndihokete Ngai ndihokete kiugo giaku ndihokete ritwa riaku ndihokete Jehova Jire ngihoka Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na nikio njitikitie utatu mutheru ni uri hinya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai wi mwagiriru na wi mutheru maundu-ini mothe Ngai wi mutugi ni tondu ni uri tha ni thengio ni gutwihokera ndagika-ini ino na ithaa riri tukorwo twi njira-ini ciaku tugikwira ni thengio ni thengio ni gutwihokera Ngai muthamaki wa thamaki gukorwo twi wira-ini uyu tukigathiriria ritwa riaku itheru reke tugathiririe uthamaki waku tuhunjirie thi ino itari gikindirio ni thengio ni gutuhe mwanya na mweke wa gukorwo twi kigongona-ini na tukoiga wi Ngai Ngai ni thengio ni tondu muthenya wa umuthi wi moko-ini maku ni twahoya kugitirwo niwe ni twahoya kumenyererwo niwe na ni twahoya witikire tu gutwarana hamwe na ithui Ngai twakuhoya utuhithe Ngai twakuhoya we uturaga muoyo ndukareke tukurikane gatagati-ini ga thu citu ndukareke tumenyeke gatagati-ini ka andu aria mathiaga makuite gikuo nguo-ini ciao
ndukareke tumenyekane gatagati-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndukareke tuikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote no rwokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩna ũyũ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũigagia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩ na mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga.
Oguo nani ndire na nganja nigurugamia wira waku uri ukwenda. Ngai nigurugamia wira waku uri ugwathana. Niguruta wira waku ukugocithie no guteithie thinwe kiendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao. Ndirabatara kwendwo ni aria twitanitio nao. Ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru. Ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruka. Ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao. Ndirabatara kwiohania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe twikiritwo nao. Nie Ngai niwe ndirabatara. Muriithi mwega niwe ndirabatara. Na niho hakinyire arutwo aku magikuria. Ni twatigire maundu manene. Ni twatigire andu aitu. Ni twanyararirwo ni family citu. Tukarihwo ki? Ni kiuria kirito na kiaruo tondu ni ndikionete muthenya barigici. Ni nyonete undu uyu ukihinga. Ni nyonete undu uyu ugikinyanira. Utigagwo wi wiki weru-ini ta kamute keng'ang'itie weru-ini. No ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru. We nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno. Na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutire kundu utangikaria mundu waku. Guothe gutire utangirutira wira. Na hothe weru-ini kana kundu kururu gutire kundu utangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai. Ni utumite wira waku onenehe ngoro-ini ino. Ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia. Ni thengio ni kunduta muthenya na utuku. Ni thengio Ngai. Ni thengio muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru we wi Ngai. Kirindi gia thi no kiage gugutaukwo. Andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo. Andu aria mari hinya no mage gugutaukwo. No ni ni gutaukitwo na ngamenya wi Ngai. Na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. Agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndukae kuirio ngoro ni ni. Ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo. We wikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. We utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Ti theru we wi Ngai. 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 Ti theru ni uri hinya. Ni uri hoti. Ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega. We uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. Ni ndakwinyihiria rucini ruru ngikunengera kigongona giki. Ni ndakwinyihiria rucini ruru nginengera na moko-ini maku. Ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku. Aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha tuge wi mutheru. Na tuge we niwe Ngai uria wi. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tuburi-inĩ ti Ngai.
icinyo irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũmwĩhokete, ũkwĩhokete, nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara, niĩ ndingĩkuma thutha. Korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku, niĩ ndingĩkuma thutha. No tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra, no kamanyita guoko, no kamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ti itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ, na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko,
Uguo niguo ngoro cia andũ itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire. Meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire. Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgota tindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ. Ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ. No nĩ ndagũtĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona tuge
wa Jehova kene tondu nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩndakwambararia mũno Mwathani, nĩndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka. Na tondũ wĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu, tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengerana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranwo nakĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
na tondu mibango yothe ni mibange na igathira, mibango yothe ni mibangeku ya andu mena mwiri na thakame, mibango yothe ya ndamathia ni bangitwo na igathira na ikarikirira. Ni thengio Mwathani ni tondu wa kuria utuguragiria maundu me thiini muno, no ugatuonia aria mari uru na wira waku thino yothe na matura-ini ona bururi-ini, tondu ni uritha igwirira kigongona giki tha, igwirira kanitha wa Theophilus Church tha, tuigwirire tha ni tondu ni uri uhoti, tutietigithiria kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani, tutietigithiria kwanirira na kuga Ngai uyu ni muhotani, tondu ndari aremwo ni undu ona uriku. Ni tukwanirira muno thino yothe tuge Jesu ni muru wa Ngai na ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, na wira uyu tutikuringa itheru, utungata uyu tutikuringa itheru, na tutikutua wabichekezo. Ni wira waku, na tondu ni uri hinya Ngai, tuhe roho wa ugi na umenyo na utauku, tukiaraniria na ndungata na ngombo cia wira waku, tukinyitanira na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, turuwirire Ngai, tuhe roho wa ugi na umenyo na utauku nigetha wira waku urugame. Ni twihariirie kuhunjia thino yothe kwanirira ngoga yaku, tuhotithie Mwathani, tuhotithie mwene thayo, tuhotithie we mwene riri, tuhotithie we mwene uhoti, we Ngai kigongona kiama. Hindi ino niyo njega ya kumenya magai maria utugaire uria matari na uria mahana. Kiheo giaku gitangigerio na gitangikio thina-ini ndungitaukwo, no ni ngugutia na ngakwambararia muno, tondu hindi ino ya kumenya ruo rwa mutharaba wi Ngai, hindi ino ya kumenya thina wa uhonokio wi Ngai, hindi ino ya kugaruranio ni tondu wa kiugo giaku wi Ngai na wi mutheru. Ni ndagutia muno Jesu kigongona githeru ni tondu ni uri hoti. Aria maragariurwo ni ciana cia atumia, aria maragariurana no ciana cia atumia, na andu aya othe gutiri utakwiriirwo mutharaba-ini, na andu aya othe gutiri utangiruta uira no ige Jesu ni Mwathani. Ngai turirikane, ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church, na ndaria kirathimo iguru ria ndungata irio thurite no kamura no gaitiriria maguta, aria turi nao mwena-ini wa Theophilus TV, aria turi nao mwena-ini wa Theophilus Church, ona aria turi nao mwena-ini wa Theophilus Media Limited. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi, wi Ngai mahinda mari mothe. Rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ndeti ugitiri waku, ndeti uhotani waku, ugitire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ona ni ugitire na umenyerere, no gitire ndungata yaku Reverend Rachel no mumenyerere. Gitira wira waku, ruwirira wira waku, niwe twihokete muriithi mwega, niwe Ngai kigongona kia matu-ini twitikitie, niwe tutekugaruruka tukiuga wi mutheru, tutie gukana. Ngai kigongona kia matu-ini
nitukuga nitukuoe, nitukumenyete na nituonete hinya na ũnene waku, nituonete ũtorania waku, nituonete ũhotani waku, nituonete ũgitĩri waku, nituonete titherũ wĩ Ngai. Tutikuinamĩrĩra mĩhianano na tutikuhoya Ngai nyeni, na tutikuhoya Ngai taiguaga, Ngai taragia, Ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo ciathĩ tutigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa tutigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa tutigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakwĩinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre, tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga, ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũratũũra marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka, mawĩia twaneka, oyo Ngai twanĩcinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩra kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie
na tuhe hoti na tuhe hotani na tuhe ugi wa kumenyereria iguru rirakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa iguru rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twaragia ũhoro wayo ya Gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue, ũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra bamĩrĩ yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria. Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, o no mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani,
na matharie mĩako yothe rakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa meigweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩa ma makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie no tahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana no tarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ gwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000, mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra, mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, gĩgũtũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, no maiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru. Ũmamenyithie no monie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrũaru nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova, tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira na marĩa mekũinamanio. No kiugo gĩkĩ gĩtingĩinamana. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgoca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno,
nĩ njetereire kuona kũrĩa gũtũkinyia, nĩ njetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ njetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ ona rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ, nĩ njetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩ we ona rĩrĩa tũrĩ mwaki-inĩ, nĩ njetereire kũigua kũhotanĩrwo ona rĩrĩa thitango ikwambĩrĩria na tũgũkorwo thitango-inĩ. Roho waku nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtetera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo waku, we Ngai wa igũrũ. Jehova, ndũgacenjie thauti citũ nĩ tondũ wa guoya, ndũgacenjie mĩmero itũ ĩng'are nĩ tondũ wa guoya. Reke hinya na ũrũme waku iria waciraga nacio kwa Pilato, Jehova, ndwacenjirie thauti, Mũrungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Augusto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete, ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete, ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova, marathime na ũtwarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ, atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na koiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene, ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya tũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imura, githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu, na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe. Wĩ Ngai,
na tondu nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na manaroho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ a ũthamaki wa Ngai, nĩ a ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiethira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya
aria magitagira andu aku, aria maruagirira kiugo giaku, Jesu muthamaki wa thamaki, aria makinyagia ndomereri iria cio, ndomereri iria ciumite guoko-ini kwa Ngai, uthamaki-ini wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondu twiciragia meciria ma thayu. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu, ciana ciatu iretu uraturo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuigueretha kigongona kia matu-inĩ, tuigueretha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande tuigueretha mawaganu twaneka mawĩia twaneka ayo Ngai twanejinamerera reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenyerera igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aya ndomũthikĩrĩriai na mũigue
Oge nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, kuohorana nĩwe wohoranaga na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa na we nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. We ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene na we ũiyũirwo nĩ ũthamaki. We ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku, na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio, ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie no gekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini ona tũirĩtu na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria we ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaigua na makaũtaũkwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku na ndakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ũhonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa nene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene
na no kuri andu kuririkana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani no maririkane na njira ya warie. Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aya, ndaria utugi waku iguru ria andu aya, ndaria unene waku iguru ria andu aya, ohora andu aya mirimu-ini, mohore ndwari-ini, mohore mathina-ini. Jehova mohore ruo-ini ruria mari thiini waruo, no mohore gikuo-ini kiria maikiirio ni daimono Saitani akienda kumaharagania na kumanina na njira ya mirimu itiganite. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Aria makomete mari mathibitari-ini ni ukumaruta kuo, na ni ukuringa ciama nene wionanie ni tondu wi Ngai. Ni kuri maundu gwika, ni kuri na wira ukuruta wigocithie, ni kuri na undu kuonekana thiini wa uturo-ini wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu mugambo waku no ndiraũigua. Ni thengio we Ngai wa iguru ni tondu ni waragia cioneki-ini ona iroto-ini, ona no ugeraga njira huthu ya kwariria andu aku. Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndakwinyihiria muno na ndakwambararia muno. Wigocithie munene wa nene. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, na ritwa riaku ni riri utorania munene Ngai witu. Ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aya marwarite na magakorwo me micii-ini yao, metereire guthie mathibitari, metereire guthie operation. Jehova we niwe uheaga ndagitari maugi, niwe uheaga ndagitari umenyo. Reke magwitigire na mature Ngai kigongona kia mamuigite wi Ngai. Ritwa riaku rirotugira. Nigugutia muno Ngai witu, nigugutia muno Ngai wa iguru. Ngikwira o uria mundu erirĩirie amukire guo, o uria mundu erirĩirie Jehova niguo ndarekereria kuma kigongona-ini giki, nigetha hinya no tugi waku wonekane, na nigetha wikire kanitha uyu hinya, ni tondu niwe uthurite kigongona giki gikia mahinda ma marigiririo. Jehova ni thengio ni gutwihokera gutungata ngoro ici, ni thengio ni gutwihokera gutungata meciria maya, ni thengio ni gutwihokera gutungata athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Utunengerete o mwathani mari bururi-ini wa Kenya na mari mabururi-ini ma nanja, ugatwihokera tu no undu wa gutwenda. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki. Ni ndakwinyihiria muno munene wa nene, we utacenjagia na utagarurukaga. Ni thengio ni gutwihokera ngoro ici, ni thengio ni gutwihokera meciria maya, ni thengio ni gutwihokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekalu yaku. We Ngai wa iguru, we muthamaki wa thamaki, ni ndakwinyihiria muno na ni ndakwambararia muno ni tondu wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia ni tondu ni ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe muthamaki. O uria mundu erirĩirie gutoranirio amukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndoraniria maundu maria mari thiini wa ngoro ĩno na meciria-ini maya, utungata-ini uyu nigetha ũgacĩre na ũthie na mbere na tukinyire andu aingi. Tumere thamaki waku ni ukuhĩrĩirie na ni uroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa,
uhe roho wa umenyo na roho wa uge no tauku wa kiugo giaku aria mangikorwo makigariurana na wira uyu gariurana nao ni tondu wi Ngai Jehova wigocithie na wionanie ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ ndakwambararia we Jesũ kĩgongona gĩtheru we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we mehokere hinya mwerũ mehokere ũtorania mwerũ mehokere Ngai kĩgongona kĩa magũtongorio na kũrĩithio nĩ roho waku mũtheru roho ũrĩa ũratũtigĩire ũrerire arutwo aku yũkiai roho mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Jehova mũthamaki wa thamaki hinya waku nĩ mũingĩ cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ cera biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ Jehova cerera ngoro ici cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo no taũku ciumaga na kũrĩ we ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo nĩ thengio Ngai wa igũrũ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo go-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo Jehova mũthamaki wa thamaki tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti hinya wohoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwene hinya na mwene thayũ ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku wĩoere wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ngaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndohora athuri aya makomete kuo ndohora atumia aya makomete kuo ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi Jehova ngari ya kũhona
ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya wa kuohorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona na kĩa airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno wĩke maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa mwathani wakwa we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtũũrania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtũũrania thĩinĩ witũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitoorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtũũrania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtũũrania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ twakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kuma kũrĩ Roho waku mũtheru, nĩgetha tũigue na tũũmenye na tũũtaũkwo. Roho wa Ngai, Roho mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũratigĩirwo nĩ ũrutĩte wa gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ. Nĩ ũtũteithĩtie na ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Roho mũtheru wa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũteithia na gũtũruta, thiĩ na mbere na gũtũthomithia. Tũhithũrĩrie hitho ciothe cia matu-inĩ, tũhithũrĩrie hitho ciothe iria irĩ thĩ ĩno, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na tũmenye njemo ciothe cia mũcukani, tũmenye hitho ciothe cia Saitani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. We nĩwe ũthagathagaga ngoro ici mwathani, igakwenda na igakwĩrirĩria mũno, na ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matitikanagia maũndũ, ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga. Ngai wakwa mwathani wakwa, na ndũkoragwo ngoro-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ wa andũ arĩa marĩ meciria mathũku. Ũkoragwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena meciria mega, ũgakorwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarathugunda ũru ngoro na matarĩ na ũhinga ngoro. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia mwathani, nĩ tondũ nĩ wĩyonithanagia, nĩgetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũrothamaka gũkũ thĩ guothe, na we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno mwathani. Hitho ciothe iria ihithĩtwo cia ũthamaki waku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũthomithia.
tutikwaria uria andu marenda kana twike uria andu mareciria, no uria roho waku mutheru ekundeithia niguo tukwaria na niguo tukurutana thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tutiguthomithia ona uria thuri a kanitha mangienda ona kana atumia a kanitha ona kana hunjia aria mari iguru ritu aria macaragia mioyo ya andu aria wamurite no gaitiriria maguta. Tutikwaria uria mareciria. Ngai kigongona kiama aria matengeranagia na ithui Jehova mekunoga tuhu to matietukinyira na matietunyita ni tondu wa kuhithwo na kuonekanirwo niwe na kuguuririo niwe ugatuonia bara ciothe kuria Ngai kigongona kiama irituheire. Roho wa Ngai ni thengiu tondu hitho ciothe hithe ni uguuritie ritwa riaku rirotugira. Nuhu agithaithana akiugaga Jehova ndagarurukaga ni twake nyumba twihonokie kwi marakara ma Jehova, no kirindi giki gitiaiguire gitiataukirwo uguo ni atia Nuhu aroiga. Ngai wakwa mwathani wakwa, nie na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge tuhonokie we Jehova kuri uru uria wathiriirio thino, kuri mirimu iria yathiriirio thino, kuri bara ciothe iria ciathiriirio thino. Ni thengio ni kumenya ni kuri andu mwigwataniro nao, andu thurite no kamura no kaiga keheri-ini ni tondu wa wira waku kiumbe. Ni ndakwinyihiria muno na ndakwambararia muno. Ni wega Ngai ni tondu wa maundu maria uguuragio na maundu maria mahithe. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu we niwe uguuragia itugi na niwe uguuragia andu aria marugamaga na wira waku. Niwe weyonithanagia kuri andu aku na njira cia mithemba yothe. Ritwa riaku rirotugira. Ndagika-ini no na ithaa riri mwathani, ti theru gikuo ni kihinguriirwo, ti theru ruo ni rurekereirio thi, ti theru matura ni moigite mbu, mukayo na musakayo ni ugukinyireire Jehova. Riu andu ona ni kumaka maramaka makihiuragia mutwe. Ngai wakwa mwathani wakwa toria maandiko maku matheru maroiga atiriri ni itura ihure na rirari itura kuri, ni mitwe turahiuria ni mitwe turainia ni tondu ni tuonete mwathani. Ngai kigongona kiama ni gukuitwo, ni guthikanitwo andu aku makanoga, matura ni manogu, no tondu wi Ngai na tondu ni uritha undu uyu nduri kiriga maitho-ini maku ni waguuritie no kawonania. Ngai ni thengio ni tondu ndutigitheirie kuruta wira uria urenda kuruta, no ririkana kugurara kwa muruguo, ririkana kugurara kwa mbari ya Jusufu kuria kuragurarirwo mutharaba iguru muthenya barigisi, ririkana thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba-ini niyo irokite gukura kirindi giki kirakua na kirathira. Tiga kuruthiriria andu aya mwathani tondu ti hindi twarutie uremi na kwaga kuigua kiugo giaku Ngai, ti hindi twarutie gugukararia ona kuma hindi ya Sodom and Gomorrah, ti hindi twarutie kuna maathani maku 10, ti hindi warutie kurakario ni ithui. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ririkana kugurara kwa muruguo, ririkana kugurara kwa muruguo. Niwe urokire nigetha akure thino, niwe urokire ahurane na Saitani, aratembũrangwo mwĩrĩ mbaru iroira thakame. Ngai wakwa mwathani wakwa arakũra andũ othe nawe urakena. Hindi ya ruo na mathina tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki. Ciana nĩ itigĩtwo mũno ci cia ngoriai, athuri nĩ matigĩtwo matarĩ atumia, atumia nĩ matigĩtwo matarĩ athuri, na gũkũ nĩ kũninana gwaku, gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa ngũtuĩragia ũndũ ũyũ
Ujirire ni oi muno makiria ma uria ndireciria. Ndanyiha muno na ndakwambararia muno Ngai wa iguru, tondu ti theru ni oi undu uyu. Riria uraninana ni ukoragwo ukimenya ni kuninana uraninana. Riria urahonokania ni ukoragwo ukimenya ni kuhonokania urahonokania. No ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matoria wahonokirie Nuhu, thabina ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wayo wa Theophilus TV tũhonokie tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũingĩre kiugo-inĩ gĩaku mũno, na Jehova nĩ twĩrirĩirio tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ hitho iria ũnguũrĩirie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie maritũ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ma thiri cia thamaki wa matu-inĩ na thiri cia thamaki wa thĩ, no ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa ĩrenda. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengio nĩ kũndaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩ ũhoti na matarĩ kĩene. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha ũnjĩguũrĩrie, nĩgetha njĩre thĩ ĩno ũrĩa ũrenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ thengio nĩ tondũ ndwanaga kũndũĩrĩra na kũhithũrĩria hitho. Nĩ thengio nĩ tondũ ndwanaga kwĩguũrĩria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ gũthondeka mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũturĩte. Thĩ ĩno ĩtũũraga ũtuĩrĩire cira, no nĩ ngũkenio nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ warĩtie na ũkoiga nĩ ũkũũtura na nĩ ũkũũthondeka. Na niĩ nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha njĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge metĩkĩre kũingĩra thabina nĩgetha mahonokio, nĩgetha ũmahonokie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ingĩkorwo nduĩkĩte kĩmene gĩa itũũra rĩrĩa njikaraga, kana rĩa kũrĩa njiarĩtwo, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, na nĩ ngwaria mũgambo waku matũ-inĩ ma andũ aku, nĩ ngwaria kiugo gĩaku maitho-inĩ ma andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũtũhotanĩire naguo tũrĩ athuri a mahoya maya ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte matũũra matiganĩte, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũgomanĩte marĩ mabũrũri ma nanja matũũra matiganĩte. We nĩwe ũmoĩ na nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmorotererie kũingĩra thabina-inĩ ĩno nĩgetha ũmahonokie. Niĩ na niĩ ndaria ũtugi waku na ũtorania waku, iria ũtoranagia nacio gũkũ mũhuro wa riũa na ũgatoria athamaki nacio, ona ũgatoria arĩithi nacio. Ũtorani ũcio nĩguo ũgũtoranĩria andũ aku naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũnjigua nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyambararĩtie moko makwa na igũrũ na kũrĩ we mũthamaki, ngĩkwĩra nĩ thakame ya mũrũguo ĩraitĩkire nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ, na rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyarirĩkire mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa andũ aku makũũrwo. Mũrũguo atembũrangwo mwĩrĩ na atembũrangwo mbaru ikiura thakame, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gũkena wakenire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha akũũre kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩkenere. Ndakũririkania igongona rĩa mũrũguo. Marakara tiga tũiguĩre tha Ngai, honokia kĩrĩndĩ gĩkĩ, honokia gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndathaithanĩrĩra andũ aku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩingĩra thabina nĩgetha ũmahonokie. Maririkane, maririkane, maririkane Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ o rĩngĩ, ngĩkwĩra we nĩwe ũnjũĩ na nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Korwo nĩ arĩa tũtũranĩtie nao, kana arĩa tũciaranĩirwo nao, kana arĩa twĩtanĩtio nao, ndiagĩrĩire na ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwambararia moko makwa na igũrũ,
no gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũrona mũrĩithi na mũthĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Ndakũririkania rĩngĩ kũgurara kwa mũrũguo, ndakũririkania rĩngĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha ĩkũre kĩrĩndĩ. Kũra andũ aya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Mwathani wonanĩtie nĩ kĩingĩhĩte na nĩ kĩhingũrĩirwo. Arĩa megwĩthana nĩ moime methare, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua mũgambo waku reke maũigue nĩgetha ũmahonokie. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhĩte na nĩ ĩkũingĩha nĩ ĩkuongerereka, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, arĩa marĩ aku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩo twĩrĩte marĩnyitaga tũng'aurũ na tũtirĩ ũndũ tũrĩmekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, nĩ njetereire kuona ũgĩtoranĩria arĩa marĩ thĩinĩ waku, nĩ njetereire kuona ũkĩhonokia arĩa makwendete na arĩa makwambararagia mũthenya na ũtukũ. Honokia we Jehova ta ũrĩa wanahonokia andũ aku atene, ta ũrĩa wanaririkana andũ aku atene. Mũthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, ona ũthamakĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũyũ nĩ ũndigithĩtie, no nĩ ũngenetie Ngai nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu. Mĩcemanio ĩcemanagio, cikaro cikaragwo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria. Iria cikaragwo nĩ athĩnjĩri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Iria cikaragwo nĩ anabii nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria. Nĩ thengio Ngai, ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa nĩgetha ĩkinyĩrĩre andũ aya Jehova arĩa mekũigua mahonokie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya ikuũ ta ici, hĩndĩ ya ruo ta rũrũ, hĩndĩ ya mĩrimũ ta ĩno, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana igongona rĩrĩ na rĩretĩkanĩirio matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũra andũ othe thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya o twĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bamĩrĩ ici irathikĩrĩria ciĩ hamwe, makĩrĩa na makĩnyua me moko-inĩ maku, magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ me moko-inĩ maku. Aya manyitanĩire nani ũtungata-inĩ ũyũ me moko-inĩ maku, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Aya marĩ matũũra matiganĩte mũthamaki wa thamaki, aya marĩ matũũra matiganĩte ma kũraihu na ma gũkuhĩ, na nĩ maranyitanĩra nani ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria ũhonokio thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, ndaria kuohorwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, ndaria wendo gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia aya na ciana ciao. Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ moime methare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra mĩciĩ ya athuri aya, thamakĩra mĩciĩ ya atumia aya, cioho iria mĩciĩ ĩno yohetwo nĩ ndamĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona marĩa marutĩirwo athuri aya na atumia aya na ciana ciao makohwo matũũre materethaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndamatuagĩra mĩnyororo ĩno, nĩ ndamarũgamia wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩmomora magongona mothe ma ndaimono, ngĩmomora mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma. Cioho cia Saitani iria ciohete athuri, cioho cia Saitani iria ciohete atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ikundo ici ciothe nĩ ndacikundũrania nĩgetha andũ aya maigue mũgambo waku na mataũkwo na maũmenye nĩ ũkirie kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakũririkanio rĩngĩ mũthamaki wa thamaki, gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩwe wathanĩte, no ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ĩratukana na tĩri ĩrakũra kĩrĩndĩ. Ririkana niwe ũrarutire igongona rĩrĩ, niwe ũrarutire igongona rĩrĩ, nĩ igongona rĩaku. Nĩ thengio Ngai, tweiga moko-inĩ maku Mwathani, na ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
handå itangäkinyĩrĩka nĩ thũ, handå itangäkinyĩrĩka nginya rĩu nĩ arata, handå itangäkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩ moko-inĩ maku Ngai, hamwe na nyũmba yakwa twĩ moko-inĩ maku, hamwe na kĩgongona gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩwe ũratũmire ĩitĩke nĩgetha ĩkũre kĩrĩndĩ. Ndehitha moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane, nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũnengereirie reke gĩkũũre andũ ũkombo-inĩ, reke kĩohore arĩa mohetwo, reke twarie mũgambo waku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa mekũigua na mataũkwo maũthikĩrĩrie na maũnyite na maũmenye. Ngai kĩgongona kĩa mwana ũgĩtũtũma kũrĩ ũgũtũtũma, tũthiĩ tũkahunjie kiugo gĩaku Ngai, twahoya tũhũthĩrie wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen.